Muthenya umwe tu thutha wa Profesa Kithure Kindiki kwihitithio ta munini wa president uria urari munini wa president Rigathi wa Gachagua muthi ni yumiritie muingi-ini rita ria mbere itura-ini ria Kiamwathi Gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga akionekana gukorwo iganĩire na uria maundu marathire. Gachagua augite kuma riria miango ya kumwagura yambiriirie akoretwo akiamukira ndumiriri kuma kuri muingi wa gicigo kia Mount Kenya makimuria no kumarugamirira no ameritheria ni ekuheana mwerekera ica ikuhi. Ni ndwingi muno ni mahurire thimu mabishopu professionals and business riu mana Gachagua nyumba itu yatigwo atia kaitwa ingatwo thirikari ni ithuĩ twarehire riu no ri turugamagirira thiini wa thirikari tondu we ndugura turugamagirira tondu thuritwo ni muingi ucio ungi ni wa guthukio mutikamake ni turaraniria na kahinda gakinya ni ngumuhe njira uria tuguikara ndaruta njira ithe mutikarumirira. Gachagua augite ndari na thina na mundu o wothe nginya President William Ruto na ni ekumwe ihinda hingia ciano ciake kuri ya Kenya ihinda-ini ritigarite ria miaka 3 ni magatungana kiaro-ini mwaka-ini wa 2027. Hata rais hatuna shida na yeye, sisi unajua tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka 3 zile ahadi alipeana afanye nini, atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake, kwa sababu sisi tulitoa ahadi mingi sana. Akionekana gukirira mĩario ya President Muthi wa ira ya kuga ndakoretwo akimuteithia, Gachagua augite wĩra ũrĩa wothe President amwĩhokeire akoretwo akiuruta, riu akiuria thirikari kuhuthira hinya na ihenya rĩrahũthĩkire kumwagura harĩ gutungatĩra Kenya. Na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms, na coffee bill 2023 iko katika bunge la kitaifa na tulifanya kazi sana na Senator Morango na Sheri na wengine. Muongeleshe hawa, ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bila ya kahawa. Atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga aria mauma igongona-ini riri magiukira kwagurwo gwa Gachagua indi mathiete na mbere na gukira mutongoria wa bũrũri William Ruto makiuga ni akunyanĩire gĩcigo kia Mount Kenya. There was no justice that was done in the National Assembly and in the Senate. Hii serikali, na ninawaambia huyu jamaa lazima tupeleke nyumbani, apende asi. Atongoria maugite matirakurana Kindiki ta munini wa mutongoria wa bũrũri oho magĩikia rĩtana rĩa kũmbwo gwa kĩama kĩerũ makiuga matingĩhota gũthiĩ na mbere na gũikara kĩama-inĩ kĩrĩa mathurwo nakĩo kĩa UDA, makiuga nĩmekunyĩte matũ na matingĩcokia kĩara harĩa kĩrarũmĩirwo. Huyo Kithure Kindiki profesa alipewa appointment na President William Samoei Ruto. Sasa sisi na watu wangu hapa Kirinyaga na Gicigo, sisi tunasema tunataka kuambia rais wetu huyo anaweza kuwa ni deputy president wako na MP hapo Nairobi, na sisi hakuna mahali tutaenda, na hata wakifanya hiyo yote hawawezi kumuondoa kwenye roho zetu. Maya magithiaga na mbere, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga augite kwagũrwo gwa Gachagua nĩ igũtha inene kũrĩ kaunti ĩno, rĩu akĩũria President William Ruto gwĩcũrania ciĩgiĩ kaunti ya Nyeri. Your Excellency, Rigiji sasa umemuondoa katika haya mambo. Hiyo ni kumaanisha Nyeri haiko ama Nyeri itakuwa? Kwa sababu ni lazima tuulize, si tulipeana kura na kura zetu sasa zitaenda tu stahili hiyo, ama sisi tutakuwa watu wa kuangalia wengine wakikula? Kwa hivyo tunamuomba rais akikaa aangalie, aanze kuwaza mbele vile atakaa na atafikiria kuhusu watu wa Nyeri. Ni kweli ama si uongo? Rĩrĩa atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga mathiĩte na mbere na kũnyĩrĩria Rigathi wa Gachagua gũthondeka kĩama kĩerũ, kĩbarũa kĩnene kĩrĩa Gachagua arĩ nakĩo kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũheana mwerekera ũrĩa ũkũhoreria marakara marĩa makoretwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrũmĩrĩra kũhagũrwo gwake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcigo kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.